Kũrokire gĩcanjama itũũra-inĩ rĩa Mwĩhoko mwena wa Gĩthũrai thutha wa maabitha a borithi kũhobanĩria mĩitũ ĩrĩ ĩrĩa ĩgwĩthaĩte na mĩcinga kĩmamo-inĩ kĩao mathaa-inĩ ma thaa kenda cia kĩroko. Maabitha kuma ceceni ya borithi ya Ruiru mahithũkĩire mĩitũ ĩno marĩ mĩhang'o-inĩ ya kũhũra birigiceni kũrĩa mĩitũ ĩno yambĩkire ndathũkanĩrio ya rithathi ĩrĩa matoririo na gũtuĩka abitha ũmwe nĩagurarire na ahanyũkio thibitarĩ, mũitũ ũmwe akua hau hau, ũrĩa ũngĩ akĩhota kũigĩrĩra ndira ciande ona arĩ na rithathi. Ona kũrĩ ũguo maabitha a borithi nĩmahithũkirie mũcinga ũmwe mũthemba wa G3 na bũrũbũrũ 28. Aikari aya arĩa maumũrũrũkire kwa ũingĩ nĩguo gwĩkĩra ũira wa gĩko gĩkĩ Matarĩirie atĩ rĩrĩ ti rita rĩa mbere gĩko ta gĩkĩ kĩrahanĩka gũkũ makiuga mĩitũ ĩno nĩ ĩkoretwo ĩkĩmanyamaria kwa ihinda. Maũndũ macio nĩ makoretwo mekuo ona nĩ koretwo tukutuku ici cikuagĩra haha nĩ ikoretwo rĩmwe ikĩborwo ona rĩngĩ he mũndũ wĩrĩga kũborwo mũndũ ũmwe wa magũrũ athiĩte magũrũ ĩĩ ona he ngari ĩngĩ ĩrĩga kũborwo. Bado kuna siku fulani walikuwa bado wamekuja wakaingia kwa matatu wakapora na hiyo matatu ilikuwa imeporwa ni ya dereva rafiki yangu. MCA wa itũra rĩrĩ Benson Kamau nĩacokeirie mũingĩ ngatho nĩ kũrutithania wĩra na maabitha a borithi nĩguo kũgacĩrithia ũgitĩri mwena ũyũ. Andũ a mwĩhoko ingĩmehoya tũtigakirage na ũndũ ona ũmwe hingo ĩrĩa wekĩka, tuge tondũ korwo tũtiraugĩte borithi matingĩramenyete harĩa mekuongerera patrol ciao. Rĩu aikari nĩ macokeirie maabitha a borithi ngatho nĩ gwĩtĩka mbu yao ya kũhĩtana na mĩitũ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩmanyamaria. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mũringĩ wa Ngure.